Rere itigaire othi 79 githurano kinene gitafanio kiama kia Jubilee no githiete na mbere na kumatha kura. Mutogori wa bũrũri Uhuru Kenyatta auma kaunti-inĩ ya Isiolo kuria oririe aikari a mwena ũyũ gukamunyita mbaru mweri-inĩ wa kanana. Akiariria aikari aya Uhuru neugire a Kenya marabatara motungata no ti uteti utari na kiene kuma kuri ngwatanĩro ya NASA. Oho mutongoria wa bũrũri ni arutire mukana kuri arimũ anene thukuru-inĩ matikae kũingata ciana igũrũ wa marĩhi ya mũbũrũri ukoretwo na ihinda iritũ rĩa ng'aragu. Tunasema hakuna headmaster ako na haki ya kufukuza mtoto kwa shule kwa sababu amekosa karo. Na ku kaunti ĩrĩa iriganitie na Laikipia ahotani a tikiti cia Jubilee kuma kaunti mũgwanja nĩ macemanirie kuria maiguanĩire kumathĩra mutongoria wa bũrũri kura milioni 8 kuma kaunti-inĩ ici. Munini wake Anne Waigũrũ ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ orĩtie NASA itige kũhenia Kenya atĩ marĩ na kura milioni 10 irĩ mũhohio. Mĩario ĩno nĩ inyitirwo mbaru nĩ mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro South. Mĩario ĩno nĩ inyitirwo mbaru nĩ mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria. Let them show us. We can account for our numbers, our 14 million, one after the other. We are starting off here with a small token to our... Cia Jubilee citinathirĩra hau amu kaunti ya Kiambu ngwatanĩro ya United for Kiambu nĩ nyitanĩire gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kuria mauma na igongona nĩ gũcokeria ngatho aikia a kura nĩ ũndũ wa kũmathura gĩthurano-inĩ kĩa wamũrani. Atongoria aya rĩrĩa magire na kanya ga kwarĩria mũingĩ nĩ mokirire ateti arĩa marerũgamia kĩũmbe makiuga matiranyitanĩra na Jubilee. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na mũndũ ũrarũgama ona ũmwe. Kĩndũ kĩrĩa tũrauga nĩ kĩũru nĩ gũthiĩ gũcambia kĩamba kĩa Jubilee na nĩkĩo president witũ ararũgama nakĩo magacoka kũhe ultimatum. President witũ ate kumwira ati umenyage ati ithuĩ na ithuĩ twĩna andũ ati warega gũtwarĩria wega ati andũ acio matakaumĩra nĩ andũ arĩkũ acio marauga. Ateti acio nĩ maugire nĩ magũtigĩrĩra kura ciothe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciathiĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.